National Day for the African Child. Kana ka Africa. Kana ka Africa kare wina kotondo ni rajigwa na ruthiemi ruru ri. Ni ure uria miaka 30 gakorwo gacindana na twana na kana ke Japan, kana ke Australia, kana ke bururi uri ungi magicaria mawira ma kimabũrũri. Kagwa ringine kada gutuika ambassador kana Kenyan ambassador to the UN, Kenyan ambassador to the K, kana ginya maira manene ma ginya gukorwo guo matongoragio ma the Africa kana ma the othe ri mwana witu ni akahota gucindana na ciana icio ni mathana mariko ma mwana uyu aragerera na ni ngutaririo ni ndagitari atu nake guthini wa studio ati mwana ni kuma miaka 12 gucoka nathi mwana ucio hana atia aragerera mathina mariko ukorona kiuria kana woni namba itu SMS ni 22 ona ugithi Facebook page itu Inoro TV no tukotikiarĩria ritara kone njora gwagithii kai gumenyithia mugeni atu nake guku thini wa studio Magi uhoro waku ni mwega muno njoroge ni undu wa mundu ugikora ndakuwiri twire witagwo atia na niki wikaga yes Thank you so much ni goya kanya gaka gucokeria Inoro TV ni undu wa kujita muthenya wa umuthi tugi celebrate International Day of a Child of Africa ni jitagwo Magi Muyoro ni ngorago kuria Nursing Council as a council member na ni CEO wa Pokea Afya Foundation na ni turoraga maundu maria tungika turiyo wa Pokea Afya Foundation na ni turoraga maundu maria tungika turigiriria mirimu na tukimathondeka ona ningine ni Assistant Director Nursing Services the Nairobi Hospital of Kenya yes maundu maira maingi muno no maingi koguo we background yaku ni nursing ni ura mundu aikorwe nurse your background yako yes my background is a nurse na nigenaga to ni twige gicunji kiria 60% ara marutaga wira thibitarĩ-inĩ they are nurses koguo when we empower nurse when we have powerful nurses health will be good na maundu mothe ni makurigiririo na arwaru maheo dawa tha iria ciagiriire na maciana muno makiria iheo njanjo kahinda karia kagiriire na tutariria ciari ura magirwo kumahe nigetha mwana uyu akorwo ena afya Tareke tuke turore kana ka Africa kana ka tuka Africa ri nikarakura na njire ri yagirire gakiringithanio tondu ni njori we hindi waingirie na Nursing Council of Kenya ni muthia nginya maburi na nja kuringithania uria ugima itu wa mwiri wa kana ga tuka mu Africa na kana ga kuria kugikahana ni twina hena utiganu munene thengio ni kiuria kiu njoroge na ni twagirirwo gwiciria uhoro uyu muno uria tungi support mwana witu wa Africa tungirora mortality rate ya developed country mortality ni ikuo cia ciana when you come to Kenya hari ciana ngirire ciaragwo o hindi o mwaka 41.9 ni makuaga matakinyite the 5th birthday icio ta ciana 42 hari ngiri imwe uji compare na bururi ta Australia where they are developed mortality rate yao ni 3.9 ciana ni cikuaga that is tuge ciana inya hari ngiri imwe nio makuaga na tungigeria kurora niki kiratuma ciana citu cikue ni uria turacitwara ni uria tutaraci prepare kurigiriria na mirimo kiria turacihe na kumatwara chanjo iria cikiritwo ni Ministry of Health taru undu wa kugitira mwana mirimu iria goka thutha-ini ni horo wa kumuhe njanjo taru mwana witu wa Africa ni turamutwara njanjo iria ciagiriire na njanjo ici ni iriku tarikaria muciari uria wina uragire kana kana weterire kugia kana ringi ona rita ria mbere kana ka mbere thengio muno Inoro TV na njoroge ni gipindi giki nikio ka the right time tondu ndumwe ni ngwenda kuga covid yoka ithuĩ ta aciari ni twariganirwo ni gutwara ciana citu njanjo tungirora uptake ya immunization ni thiete ambĩte na riu kahinda-inĩ gaka ni turenda kuhahimiza na kuririkania aciari uria magirwo kuheo ciana ciao njanjo mwana aciaro he njanjo iria aheagwo ni aheagwo cindano ya guoko itagwo BCG iyo irigagiriria TB aheagwo aciarwo the first muthenya uria aciarwo atanainuka kuma thibitari 1 to 7 days mwana aheo cindano ya BCG na aheo kindu gitagwo oral polio ino niyo irigagiriria mwana gukagĩa na murimu wa kupooza ugakora mundu maguru make matire na hinya ni maregire gukura ukona na mundu ena brain very developed ukona mundu no athire na crutches na ni maundu mangiarigiririo angiaheirwo cindano iyo ya oral polio iyo ni gukundio mundu aheagwo thinge mwana kinya wiki 3 ni acokaga ringi akaheo polio vaccine ya keri na akaheo njanjo itagwo penta rigagiriria mirimu ya ta diphtheria tetanus hepatitis A na influenza icio nicio citumaga chanjo ya heo mwana heo at 6 weeks ni acokaga ringi at 4 months 10 weeks akaheo njanjo yo ringi oral polio ya gatatu na akaheo penta ringi na at 16 weeks no agacoka mwana ucio ni arikia kuheo
polio ciake na penta ciake no mwana uyu agikinya 6 months ri ni tu encourage muciari rehe mwana tuthi na mbere kumuthima kiro tuthi na mbere kura milestone cia mwana uyu uri ahana at 6 months ni aheagwo jajo ya kurigiriria influenza and at 7 months ona 8 months no he jajo iheagwo ciana at 9 months which is very very important measles Githuko tungia kuhe mwana cindano ya measles at 9 months mwana ucio ni akiaga na risk nene ajikagia measles mundu munene no ahotwo muno nginya gukoma nginya ICU na mutarĩtĩrĩtie ya kugia measles we mundu munene na ndwathecirwo chanjo it's more severe ni toria turonire chanjo ya COVID-19 yoka they share mathecetwo chanjo na nikio turama encourage maheo boosters mundu thecetwo chanjo na mundu taheirwo ona mararwara at different levels mundu tari wathecwo ararwara muno makiria no mundu thecetwo ni aragia covid na within 7 days they are back to normal no nginya tuhe ciana citu janjo njoroge haya koguo wanjira mieri kenda tumuhe Githuko yes hena janjo ingi ciagiririe kuongerwa taru na coke utwire kana kuri tiganu wa riri wa janjo iria tuheanaga guku Africa na iria tuheaga ciana cia kuria mabũrũri ma nanja tondu njiguaga mwakiuga ati ciana cia Africa ni ciagwo janjo cia gutuma ati anga matikanagie ciana makura ati anga matikaneke ati nginya guoya wendagio maundu mau ni makoragwo makiario na ni twagitwikire Dr. Gugu mundu wothe agugaga akona mwana wakwa ngumuhe cindano eriku but what is recommended baby friendly ni mogagirira chanjo ingi ukona ta chanjo ya kurigiriria meningitis ciana ni iheagwo kurigiriria rotavirus ciana ni iheagwo rotavirus ni murimu unyitaga ciana na murimu uyu ukoragwo uyu wa kuharwo mwana haragwo agatahika akaremwo nginya ni kuria no atuike admitted ni undu wa dehydration koguo mwana waku athecetwo cindano ya rotavirus mwana uyu ni ukorwe na afya tondu na ndangirwara rotavirus ona ningi angirwara rotavirus ndigukorwo severe toria angirwarire atanyirite vaccination niyo ya rotavirus koguo ni turaera andu ciana ona okorwo ni baby friendly muciarithie mwana waku athecwo rotavirus aheo ya kurigiriria meningitis murimu wa meningitis u affectaga kiongo githinji na mwana muno presentation yake koragwo like conversions mkona mwana ucio ni arwarire muno ni areri kongang'athara gwita kongang'athara mwana ni angangatharire no menye uria mwana arangangathara maita maingi mwana ucio ni agiaga na kindu gitagwo like brain hypoxia during kongang'athara kou na iyo no irehere mwana otiganu baadaye ukonaga mwana ucio no affectwo ni memory loss no agie memory loss is at a high risk ya kugia kiriganiro gukira mundu tagire meningitis tagiratire tondu thistari cia thirikari tiheanaga rotavirus nene ya meningitis ri nikio igwa ati mathi kwa baby friendly ni gwa private ri mundu no aherwo mwana wake janjo kuria gwa thirikari acoke athiongerere ici rotavirus nene wengi kana ithiaga ati hau kiu ni kiuria kiega muno njoroge na mwiroreri wa inoro ni gwade munyitithie wega ni gukoragwo na kandi imwe iria rutitwo ni Ministry of Health ikoragwo yandikitwo ciana icio ciothe ukacorerwo hau ukandikirwo mwana aciarwo na kiro ciganona ukandikirwo at every stage of life at 6 months ni akwaje gusmairu 8 months ajia kugeria guthie na at 2 years yambiririe ukwariria mwana ucio ngigarura kandi iyo ni ikoragwo na chanjo igakorwo cia MH hari iguru at birth no kandikirwo hau uguo baby friend rungienda kuongerera ni iriku every time mwana athi guchanjwo ni turaririkania mutumia na muciari na muno mwiroreri wa inoro ndukariganirwo ni kandi iyo mucie nigetha wathie wandikirwo nigetha ungikenda guthi kuheo baby friend riri mundu ucio wi private institution ni akamenya hari akambiriria noguo gutikaga atiriri ati baby friend leader ruo na ene ngia thirikari eruo niguo I can say that is perception. That is perception. Ati kana gati koigwa ruo gatheco ici cia gwa thirikari cieruo muno no ici cia kwanyu private rim ati kana gatheco ndikire friendly uria twiraga muciari kana ni toreronire hindi ya covid vaccine kwi mundu wathecirwo cindano na turothe twathecwo cindano mwe AstraZeneca kwi mundu kugia rugari kwi mundu kurio ni kiongo na kwi mundu takugia na any effect uria twiraga muciari thie hari oku afford if you can afford private na ni hori it is good no mwana ucio warikia kuheo chanjori ni akuwero kindu ta paracetamol nigetha ngithi muciari uheri dagitari ni agugutaririe he mwana uyu
paracetamol ni getho rugari uthie thi ungena mwana tatuika very irritable machanjo ringi kuguru ku ni kuratura muno muthugue hanini ni tutaragiria aciari tukamera measures what to do about it koguo mundu ndagirwo kuigwa disadvantage to ndanahota guthie baby friendly kurigithania na Ministry of Health kiria maheanaga cindano wajira hemwe yakana gakundagio polio ni gukundio hemwe thecagwo guoko na hengi thecagwo kiero hemwe thecagwo kiero yakero ni riku ni thecagwo mwana kiero iyo niyo tira tumitire penta ina cindano ithano tuga irigiragiria diphtheria ikarigiriria pertussis ikarigiriria tetanus ikarigiriria hepatitis A na ikarigiriria haemophilus influenza ithecagwo rita ria mbere mwana ena wiki 6 ningi athi wiki 10 acoka igathecwo mwena uyu ungi kaira kinye 16 weeks igathi kiero giki kingi tugerwo twita madagitari ni tugeria kuoternate nigetha mwana ndakage kindu gitagwo trauma. Haya ino mundu atigagwo na scar forever ni itagwo atia Njoroge na mwiroreri wa inoro iyo itagwo BCG iyo turigagiriria TB na mundu ni aheagwo booster angikoro ni ukwandikwo wira kundu ikaraga thibitari na TB mwiroreri wa inoro ti kamurimu kahuthu TB ni murimu o affectaga githuri giaku no jogia guthecwo cindano iyo tigo gutugaga riu covid irokire murimu ucio o affectaga githuri giaku getigwo na mapatches ona no ithukie lungs ciaku mahori maku nginya geko kindu gitagwo pneumonectomy uruto ihurire mwe tondu ritiraruta wira ni ure warwarire severe TB na mundu arara TB ndagitari akuheaga ndawa kahinda-ini ka 6 months na mundu acinyua continuously ungirora TB yo ekurumaniriria mundu ni agihane kindu gitagwo resistance riu kiria turoiga handu tutumire mbeca nyingi muno tugitreat TB ri kai tutangirigiriria tutiheo chanjo. Haya reke tukihoro ariri mwana uitu wa Africa agikura muthini muthenya wa mwana kana gaituka ka Africa kura chikatire ni gatutiririo ginya ma antibiotics gakirwara hanini uguo nyina ni atengeria chemist gakirwara hanini uguo na ringi ni kimira gaitana thuturi ni toitaga kimira ginya gukira no gathi ukaurirwo kimira gigathira ni atia tureka mwana itu ni turamukuria wega undu ati ndagakorwo na mathina ningi akura kiu ni kiuria kiega and it's a good observation ithu no tutwikite Dr. Google ona waheo ni ndagitari andu mabaga kugugu makwira ndikwenda antibiotic ino gwende no rekei tutige kuhe ciana citu antibiotic tondu hena ugwati in future tondu ungihe mwana antibiotic uria atagirire wage kumuhe dosi iria yagirire pharmacist ringi na ku explain na uria witi ya mwana na na assess mwana reke tutware mwana thibitari assesswo ni ndagitari nigetha thimwo kiro ciake aroro uria hana athimerwo blood nigetha amenyo kana white cells ciake cia iguru kana niki kiramuthumbura nigetha amenyeo antibiotic iria yagirire wahota gukahe mwana antibiotic a develop kindu gitagwo antibiotic resistance mwana ucio riria akarwara athie kuheo dawa daga survive because those medication itikamuteithia no ginya tugiririe kindu gitagwo antibiotic resistance na tugweka ugu atia tutige weka over counter medication tondu ni ithukagia na ningi mwiroreri wa inoro mwana ndahutagiririo paracetamol atia na ruo na mabrufeni mwana ucio ngimuhe brufen na ndio ni ndagitari niwe wekira self prescription ati mwana uyo ena ruo mwana ucio no age gastritis ni turona mathina ma gastritis na ciana nini and you aciari ni tureka maundu mau ni kaba tungitigana na Dr. Google twitikire guthie thibitari ni ndagitari atuhe advice na tuheo the right dose at the right time ona indo ta paracetamol ni ithukagia liver ya mwana mwana ucio in future no age ginya liver damage because of what ni paracetamol ici wa muhuthiririe na in future mwana ucio life expectancy yake ni guthie thi yes na koguo riu fatani mwana arwara handu akumugurira ndawa gutengera hau kiria chemist uthie thibitari thie thibitari mwana waku ono ngoria ri tondu no akorwo atariria wega na wega ri mwana uyu munini wari uri na mwana wa miaka 10 mithiru munini ri na miaka 20 kana hindi ya ituta miaka 30 gwa mithiru ri heno resistance hena immunity ya ciana nirathie thiete thi immunity ya ciana nirathie thiete thi na ithu aciari nithu turathukia undu wa mbere ni tugugwo ku misuse dawa cia over counter ithu twambagirio na chanjo etagwo penicillin wina ngai Njoroge that is the first line of antibiotic no riu thuko ici ciana muciria kagura third line of antibiotic mundu mwana ndirio na kindu ta zinat mwana ucio immunity yake ria angirwara ni akagia na uhurani wake wa na mirimo ni ugakorwo withi ningi riria turahe ciana
tutiramahe irio uria kwagirire turamahe junk food tutimahete vitamin irio cira vitamin A nigetha twake maitho mao tutimahete calcium ya kuigana na magnesium nigetha mahindi mao makoro magithondekwo wega na ningi tutimatwarite chanjo Njoroge ni ngwenda kuririkania mwiroreri wa Inoro aria maratuona kindu ta vitamin A thina wa maitho no tuhote kurigiriria in future at 6 months mwana ni aheagwo vitamin A na agiro guthie na mbere athie na mbere after every 6 months akaheo egi after any other 6 months akaheo that is at 6 months at 12 months that is 1 year at 24 months gothio ugo ginya 60 months mwana ucio agiro kurwa kiheagwo vitamin A always na mwana ucio kuya na very good eyesight na in future na dakahuthira macicio because vitamin hiyo ni kumuteithia. Thank you. Jitagwo Jeni kuma Kasuku mwana wakwa ena miaka 4 no ndathecirwo cindano ya githuko ya 18 months no athecwo tha ici Jeni ni ukwenda ucerere dispensary ria i hakuhe mwana waku abe oko assessment na athecwo tondu kurige cindano ici most of them cithia ginya 5 years no ni akwenda athina cardio ya mwana nigetha from there ma discuss na no twatheca tha ici nigetha ndakanacokere hindi ingi ningi no akorwo akiuga uguo no athie kandi ni ringi uria haihurire akorwo ni athecirwo they need to have a discussion dispensary ria i hakuhe na ndakarigonirwo ni kandi iyo ni tu uria twandikaga na uria tuthomaga we are able to read na kumutariria to githuku tukwe ndathecwo turenda ona ingi askipete to nigia tungihota catch up with ta vitamin A. Haya mwana agirora meningitis re acoke ahone ri no aheo vaccine ya meningitis tondu na ni akahota guthi na maguru ringi kana gwitwara tondu wake uyu rari ndika hari ena meketa na ndari ahota guthie kucia ni undu ni akirorite meningitis kiu ni kiuria kiega mwiroreri wa Inoro TV no tutingihota gu quantify tutikwenda gutuika Dr. Google we need to assess that patient tumurore tuthime kindu gitagwo muscle power yake tangetha sabe tumenye kana ni polio ina thina kana ni polio ageire kana ni effect of meningitis and then from there tone rehabilitation iria tungika kwa kindu gitagwo physiotherapy Njoroge these are people we collaborate with them during these are ni amcio ni marutaga wira thiwitari maekithia mwana mazoezi na nije kwenda waingi andu maheagwo cia go strengthen muscles like myogene ni akwenda onekane eco assessment ya muscles nigetha kumenyeke what is the real problem yes tondu meningitis affectaga brain and if there is no injury on the cervical bones mwana ucio nagiro ukorwo agithie we agitwara wega no angikorwo kwina thina wa muscles tumenyekana ni polio ageire nigetha tumenyera tukumuteithia mwana ucio ndagirirwo kuhithirwo Njoroge tondu ciana ici ni tucithia tugacihithana no ateithike ni atwaro thiwitari ria i hakuhe eco assessment na eco rehabilitation aje gwikithio exercise na kiro kindu gitagwo splints na no athie ringi no tha ici tutingihota kuga ni eguthie kana ndeguthie tutamite kumenya the root cause meningitis ni murimu honagwo ni ta inflammation ya brain meninges na waheo antibiotic ni uhonaga so impact ya gugia na weakness maguru we need to assess this and ascertain kana ni meningitis kana ni polio na ni kuri mirimu ngiuka ya motor neuron disease mundu akorwo nginya ndagitwara na rigiruga ni meningitis na mwana waku ari na another autoimmune disease. Haya ndagitari dinanyita kuria tutwaraga cia janjo ya kuharwo na ya meningitis kiu ni kiuria kiega muno mwiroreri wa Inoro TV no most of the private facilities iria ci hakuhi nawe ni tukoragwo na Pokea Afya Foundation we do a lot of medical camps ni gwenda mwiroreri ucio atwandikire athie Pokea Afya Foundation www.pokeaafya.org atwandikire ni tukugeria kumenya hari ari no ria tungihota kumuteithia we have a big network all over Kenya na no twende kumuteithia nigetha tumenye eha na guteithika atia. Haya tajiratiriri dagitari mwana agithecwo ya BCG na yage kunania gaskari ni kuga ndathecirwo kiu ni kiuria kiega ni ni ngorora giakwa you know mundu no ginya agie na kirema nigetha onanie na hero immunity ino niyo ndathecirwo ndaciarwo neno ni ndaheirwo booster wona ndaingira wira wa thiwitari so no ginya onanie kirema Kone kuonania your body have reacted and you have developed immunity against TB
na waje kuruta kindu ta thibitari because you are at high risk ya kugia TB mundu ni athecagwo booster koguo ni ngwira na andu aria marutaga wira industries ni makoragwo na andu aingi makucemanagia nao they also need to go for a booster for the BCG koguo scan ngia kuoneka ri mundu ucio timuthece BCG kana no ni cokeragwo yes mwana waku ngimucokia clinic at 6 weeks nigetha thia gatheco polio ya keri na thie gutheco penta no ginya nasi uria wi hau eke kindu gitagwo assessment na nituheaga aciari advice tukamera aya ino nitugucokera ndiumite wega for the child nigetha gie na immunity against TB taru aramenya mwana wake teenage no acokererwo riu no tugire yo no ahairwo ta booster if you can get a booster that will be okay. Haya mwana wako ena 11 weeks ndamutwara kliniki kwina chanjo yenye haiko ya kuzuia kuhara na kutapika nimeitafuta haipatikani ni afata tatutaririe iyo ni ile twitire rotavirus na ningwenda mwiroreri ucio nake atwandikire Pokea Afya Foundation athi hau guandike theine atwire kuri ari nigetha tuote kumutaithia we are able to network with the Ministry of Health Pokea Afya we work closely with the government nigetha tumenya haria tungihota kumutaithiria na haria angionera chanjo eno kurigiriria ni kwega gukira kuhonia yes ndaro ciuria by the way ona dona ciuria nyingi muno cigi horo wa janjo makiria first time mothers ndora maragia mwana rita ria mbere ukagerwo ihitwara guko ikona ikono ni watataririe wega muno janjo icio taru arajuria atiriri mana kwenda 12 weeks na ndari araheo rotavirus of which turerwa gutire can it have an effect no nitaru ciuria urio makiria riu uri twagirirwo gwika mwiroreri wa Inoro TV ri ni twi ungiaga services handu mundu ni athiaga handu hangi tadu murwaru waku agirwo arathie kore thibitari no ni hingirwo wethaga thibitari iri ingi reke tutiki kindu gitagwo personal initiative mwana waku agachanjo haha ukahurira arata nigetha muranie ni kukwina chanjo cironeka na ni uku advice reke mwana wa Africa ni twatugire kutwika mwana ni wa community mundu gaga it's my child ni goria neighbors na ni goria grandmothers on a great aucio the lineage yo leke turagie iritu aya nini ine wacokirie kama ujajo to gucera kwa mwana waku ni itega ni turahairwo mwana let's take that responsibility leke tumaririkanie correct kinyi ni araheirwo vitamin A ya maitho ugite gucera gugu Christmas mwana na mwaka no amucokirie vitamin A leke to take like our responsibility kuririkania young mothers kwina jajo na no irigiririe murimo when we work as a big community nitukuhota kugia na life expectancy high in Kenya njoroge tugirora life expectancy ya Kenya ni 66.9 niguo gugite no githima bururi maria maturigiceirie aria matadikuga aria matathiete na mbere maria we are doing better than them around Africa 67 ile Uganda nitake Uganda they are doing the 61.3 Tanzania we are better than them koguo nitwagirirwo gwitira maundu maria maigiritwo ni thirikari reke itutware ciana citu chanjo reke mwana atuike wa community that is the only way to kuota guteithia African child ninge njoroge tugirora mwana uyu wa Africa ri tugire mwana atindaga thukuru ni tukwenda thirikari kana aria owners of school health is devolved in toyo guo na account ni koragwo na nurses yao ni tungioria ratio ya nurses in the school health yogererwo nigetha makahota ku engage ciana makona mwana uyu ni tena chicken pox akaisolito ndakahe andu aria angi makona mwana uyu ndarakura wega kiro ciake ciethe mamuciari agetwo nigetha ahote ku improve in health if we have preventive measures ni tukuota guthie na mbere no na tokorwo tutira invest in health we will be having a weak economy because your health is equals to your economy. Yes. Nwagethio ni kinywa wa iratwa njira ni akuonaga muno na ni akenaga ni na kuratuika ni uratariria wega muno muno nginya andu bakanyita tondu andu matire mamenya janjo ici henagwo kahinda kaigana atia ru mundu kanaga kahini kagire kuheo janjo ni undu wa kindu kingi kana ni undu wa maundu matiganite ri no akanjiririe nginya icio cia kanini kana miaka 6 riu gukuringana na iria taheirwo ni gu advice mwiroreri wa Inoro mwana ucio atwaro dispensary ria ihakui na mathie na kadi ria mwana hairwo agiciarwo tumwe twociarirwo micii
we will start the journey from there. Athi athimo weight yake. Athi aroro chanjo iria ataheirwo nigetha heo kindu ta BCG is very very important. Hepatitis A no ginya turigiririe na vitamin A no ginya tuheane. Na mwana thecitwo chanjo icio turoiga penta ni arigagiriria miri arwara homa ndaroraga homa ta andu aya angi ni akoragwo ena immunity akitwo hanini. Thank you. Haya he kindu kingi ndona kiragia aciari twana tuni tutiraria ithe ndika ni kuhetura maheirio irio njuru kana irio ihana atia no kona kana katirenda kuria kana no kungathiria irio hau he guthia atia kana kena katire no ritu wathimithania uria njirire he uria mwana gi ukorwo na kilo kuringana na thirikari na miaka ri ukora uritu ni munini gukira miaka riu uria tugire ri kana tukwenda kwira mwiroreri we inoro ri exclusive breastfeeding ogithia mwana waku exclusively ginya 6 months. Atakuria kindu kingi. Yes. No akinya 6 months or winning behaviors ciari aje kurugira mwana waku irio no kageria kumurugira variety nigetha ahote kuria quantity ria ikomuigana nigetha ahote kukura na ahote kugia hinya. Yes. Kana gekagirie kuheta kiugo ruka ka mieri 3 gagitigithio irio ri gagitigithio iria ria nyondo ri kagirie kuhegwo ki nigetha itwarane na tondu njirie wanjire na no mutwirite ati iria ria nyondo rikona kira kindu kiria mwana arabatara weje kumutigithia nikigwagire gutigira ati mwana ni aria niguo ambagiriria na kumuthondekera kamenu gake is a big person now ukaje make sure na kindu I think something like toshuru no ginyanyu oshuru na ndukambe kumutukaniria ndu yange mabaya kutukania wawimbi atagono kuri the winning one utari muritu muno ugathie ukongagirira indo kahora no wongerere irio curu ucio no wongerere thamaki thie no wikire ginya to greens hau curu ucio na no wikire ginya ndengu na soya nigetha mwana ahote kugia vitamins hau kumagia hau ri ngima ni rugago na mwana kanje kuria na gathufu na tunyenyi o kahora no karirikana itunda mwana itunda tutikariganirwo ni itunda ni tuheaga vitamin C na itunda oriothe na vitamin C no irigagiriria mirimo it make your body very strong nironire hindi ya covid dawa cirari antibiotic vitamin C is very very vital ni mama tudaini yes yo ni akurigiriria flu na mwana ni agukorwe very strong. Haya niki kingidona kiragia andu ndona aciari kindu kingi kiracoka kumagia ni uhoro cio wa mwana kwa kugia na oritu akora mwana ndarongerera oritu mwana ni na kurega kuria ni uria twekire turugagira mwana o giteke ndungirugira mwana giteke umuthugire rucio giteke ni waru na marigo matoke yes no mwana na ni akuboeka rimwe ni ugaikara hanini no kuoneka matoke ugekira ka blue band kanini nigetha mwana igwe kena cama ugaicia ga spinach nigetha kaigua the different taste ugekira ka cabbage hau nigetha kaigua the difference ugathia tukarati tu pistoria tunini ni mwana wa ni rirukaga forward to iyo cikoro cia white reke rimwe itwike karati icigemie green icigemie nigetha gakorwo ya appetizing mwana no ta mundu ni arerora kindu kira mukua no kono kindu kimwe mwana no aboeke ni irio icio yes. Haya undu ngidacoka ndona icio kwaraga kuongerera oritu na tatutari ritu milestone twa mwana kuma ciarwo ri nginya kanjia guthina kwaria ritu ati athia kahinda kaigana atia mwana ciarwo ni akoragwo undu wa mbere wiki ya mbere ya keri ni ahotagia kuhingura maitho wega wiki ya mbere ya keri mwana ni ahinguragia maitho wega mwikinya kindu 6 months mwana ucio ni ageragia guikara thi na kanjia gwitiria mwana ucio agithia around 9 months ni ambagia guthie kurugama na kindu gutamba uguo kuruta some few months agikinya 2 years ni aje kuga ishiugo ciumanite thutha ciura ura understand no aikinya 2 to 3 years riu akoragwo mwana oraria mundu raina karuibo 1 2 3 uri arona ni arahota kurelate no kona brain yake ni kurite wega ku ungiona mwana waku ena delayed milestone no ginyo thie thibitari uri mwana wako ni 8 months ndari ikarathi mwana wako ni 1 year ndari ate mwana wako ni 1 year and a half ona ndangihota kuga baba ama mama kana mami kana tata ona gwita mwana ungi kana ona house help mwana ucio ni 2 years ndajuga ginya 1 2 3 ni ukwenda uthie thibitari uroro ni nasi uria wi hakuhe nawe kana ndagitari uria wi hakuhe no thie na kadi iria thecirwo nayo nigetha tumenye why the delayed milestones haya right cia mwana uyu wa Africa ni ari hoto ciake yes ni hoto iriko mwana ucio wi muciari kana wi guardian wagire kumenya mwana no nginya hoto ciake iroro mwana wa Africa yeah thank you so much Njoroge
nĩ kĩũria kĩu o mũndũ wothe tiga mwana nĩ akoragwo na right ya kũheo ũgima mwega wa mwĩrĩ at the highest standard. Uci iyo ni right for everybody. Woka kwe mwana, we have the right to immunization. No ginya umwana oyo aheo right immunization at the right time. Vaccination. Nito tige kwirorera ati shindano ni ya malaria. Ndugutwara mwana. Shindano ni ya kurigiriria sababu ginya tumutware thukuru. Nindake nire ngiona ciana ikirumiro iria tathiete form 1 na tukiona ginya ya matwarisi ciana thukuru ni mararumiriro. They have a right to that. Then mwana ina right to good environment. Tiati mwana waku riria areka homework, you as a parent uranywira joy hau ugithekaga na mwana kirathi haria, you must give a good conducive environment ya mwana ucio guthoma. And also they have a right to protection. Tuma protect matikanywe dawa na kuma guide in their life nigetha makure wega. Ndanyita. Yes. Thank you. Murisho ni right na icio ni no ngirora ithuanga ni tuhinyagiriria ciana muno kire mwana Africa ni muhinyiririe muno akirigithania na mwana wana kuria kungi. Ithu ni tuhinyiririe ciana cia Africa. Mwana na ginya right ya guthaka ukoraga Wanjiru arero Wanjiru thiukagira mai mitungi ni Saturday. Ukariganiro mwana we class 4 ni achigira mai mitungi mundu ungi muhinyire right ya guthaka nigetha ona mind yake develop. Correct. We must give them the right to be children. Toma environment ya guthaka so that on a brain ciao ikure. Yes. Wakamira ngwiritie namba yaku ya thimu ri kama wakanyetha nioka ndagite kiuria kimwe kana igiri nigetha coke tuhe namba yaku turikie. Yeah. Yes. Margaret Moyoro gaitheka. Ni ndagaitheka. Riri twatuma mwana na tofu na mitungire tutirathondeka mwiri wake. Dinarega mwana nyagiriro gwika maundu maingi no ru ni turaova waki ciana ici tukama kanyaga ona oni mendaga guthaka na ku interact na andu aria angi nigetha mamenye how socially to integrate with people. No he mwana waku wira na tugeti wira wa mitungi ature nyumba mwana uyu ari akoima na nja ku socialize ndakahota ku socialize riu ri guko tuikaraga ri guko tukomborete azima mani na githurai ri gutire kwa guthakira mwana ucio aingira nyumba na wathira kuru tugwika atia kiu ni kiuria kiega muno kama una nowe woka na aja wauga mwana ni athiaga thukuru murutani uria we thukuru iyo no ugume mwana uyu PE time physical activity time ekiro timetable ine mwana nigetha every week ni aramenya at least maita matatu ni arathaka na ra socialize kogwa andu mathukuru nitukomorio nao matunge mukono to mathomo curriculum ni very tight leke andu magie time wa ya guthie physical activities nigetha mone that cia ko interact and that's how their brain will grow. Leke ngori kaundu rimwe ndeyuragia na ndire na uru na ndire racist kana ka muthungu kana ka mundu muiro tanie na kana ka muhinde tukoragwo ndumwe ni nguga ni watariria wega muno andu matiri ndumwe tondu no uga hena muthungu the environment ni etumito tukorwo tu very different. Mundu wa Africa hena kiria tura expect mwana Africa twikire mwana wa muhindi he kiria expectation mwana wa muthungu menye mwana wa muthungu ena right to entertainment. Eude my friends me UK and amajiraga this weekend I must take my children for football no ginya muciari atware mwana ucio agathake ni kuonaga that is the only difference. Ro kona mwana wa muthungu taru tu position niyo Njoroge akugaga mugethio compete nake the child is far much ahead. Ni aramenya ko interact ni aramenya how to behave and they know about their time management very well. Yes. Koguo ati kana ka muthungu gagiciaro gakoge kana geke gagukira ka mu Africa ni environment ya mwana akurira. Yes. Ndanyita ndikwenda guciria uria mbuno ciangika mwana wake mwana wake angimwira ena right ya guthie football tondu ndanyita riu magitu he namba yaku ya thimu kuna ndege muno kuna ciria nyingi muno makiria kiri ndamenya ukurio ciuria nyingi nicigo ciehoro wa immunization na vaccine na mathina mau mari mwana kwa ukinyaniria milestone ile ciagire ukora mwana na miaka iri ndararia ukora mwana na miaka mieri kenda ndari aretira mathina mau ni ugukorwo kiurio muno ni andu aria mekuria ciuria tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0722 613762. Mishokera riki kahora. Namba yakwa ya thimu ni 0722 613762. Na mundu no athie Pokea Afya Foundation, we on Facebook and we have a website no atwandikire na twiti munene ni tukuota kumucokeria. No itanarikia ni he undu mwe gwendaga ku appreciate. Okay.
ciana ciaciarwo kahinda karariho gutirakoragwo na paternity leave na thirikari ya Kenya ndonire makirehe policy kuma 2007 na riu athuri ni maheagwo paternity leave nigetha makahota kugira tumia ao thibitari. Ni gucokeria munene wa bururi ngatho because that policy ni tuteithĩtie muno. I would also like to appreciate the Parliamentary Health Committee. Kwe bill yokire ya breastfeeding. Na ni mamihitukirie wega muno 2019 that riu ono gyothi mikawa minene uthie o hariori ona go mugwito wira ini he handu ha kuongithĩria mwana hena breastfeeding room that ni turahota riu kuongithia ciana gucikamira iria na that have really built their immunity. In future an African child, let me say a Kenyan child, ni agukoro much stronger in health than how kaferefere. Na no jorie policy makers. I know there will be the 13th parliament coming. Wona mathi kuria no matetere atumia mundu ena kana kanini kairakinye mwana kinye 2 years muciario a reduce working hours twike like 140 hours per month. Nigetha one kahinda ga kuongithia mwana wake, kahinda ka kumuthondekera balanced diet na kahinda ga guthaka na mwana wake. Nigetha we have a strong family, a strong Kenyan, and that will take our life expectancy. You may 66.9, we do like 80 and above. Kama imagine na Australia na twali ketondo matha maitu ni mabira. Goko Kenya average ya life expectancy Kenya ni 67 years. Na tibere Tanzania no Uganda. Australia ni 82. Kuko mundu agiciara kana gicero 80 Australia kona no gature nginya gakona tucucu na tucukuru no ku Kenya gagakwena 67 ko gethi na average. Ucio ni maundu maingi tuguko tukirora umuthi muthenya wa gukungwira mwana wa mu Africa. Hau no tugutiria tafarira itu ya muthenya wa umuthi no horo wa ugima wa mwiri makire kuri mwana wa Africa nduguthirira haha tuli tafarira ini ya Kimuri mundu gwitwo Ndirito Ihura ni megukora ndagitari Joan na ndagitari Kinuthia Wajega makirora uhondo ucio wigi ugima wa mwiri hari mwana mu Africa. Tabati ikiria tugicokeria ni mohoro maitu maitharire. Ni ndirathie kundu. Ndego ko ni ndo wa Kimuri.